Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩ kwari na gwĩkũanĩra na rũmena thutha wa President Uhuru Kenyatta kũhotana gĩthurano na Raila Odinga kũhotwo. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ mĩrũrũngano mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na itugĩ-inĩ cia ngwatanĩro ya NASA hĩndĩ ĩyo. Chilaba ende wapi? Nyumbani. Chilaba ende wapi? Nyumbani. Mĩrũrũngano ĩno nĩ yathararirie thayũ bũrũri-inĩ na biacara nyingĩ ikĩrũgama na kũharagana. Ndeto ĩno nĩyo yatũmire President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga maunanĩre njong'wa na gũtua itua rĩa kũnyitithania bũrũri. Tarĩki 9 mweri wa gatatũ mwaka wa 2018 makĩgeithania ngeithi cia thayũ nja ya nyũmba ya Harambee kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa wobici ya President ĩkoragwo. Hau nĩho thabarĩ ya BBI yanjĩrĩirie na itanya rĩayo rĩarĩ gwetha kĩhonia kĩa maũndũ kenda marĩa bũrũri ũkoretwo na thĩna namo, marĩa nĩ ungumania, kwaga ũrũmwe wa bũrũri, gũkũria thirikari cia matũũra, ngahĩha cia thutha wa ithurano, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ, gũtũgĩria ihoto cia mũingĩ, kabira ciothe bũrũri-inĩ kũigua irũmbũĩtio ũtongoria-inĩ, ũtonga wa bũrũri kũgayanwo na kĩhoto na kũrũa na ũkabira. Kamĩtĩ ĩrĩa yaheirwo wĩra wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya yarĩ ya amemba 14 na yandĩkirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 30 mweri wa gatano mwaka wa 2018 nĩguo yanjie wĩra wayo. Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ Senator Yusuf Haji arĩ ta chairman. Amemba acio angĩ nĩ Adams Oloo, Agnes Kavindu, Senator Amos Wako, Florence Omose, Professor Said Mwanguni, James Matundura, Major John Sei, Bishop Lawi Imathiu, Mason Leshomo, Morompi Oleronkai, Mũthikabu Peter Jega, Rose Mosiu, Mũthikabu mũnene Zikius Okot, Farothi Martin Kimani na wakiri Paul Mwangi. Kĩbarũa kĩnene gĩa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yaheirwo mwaka ũmwe kũrĩkia wĩra wayo nĩ kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa maũru marĩa marona bũrũri ũrĩ namo na kĩhonia kĩamo. Kamĩtĩ ĩno yathiũrũrũkire bũrũri wothe handũ warũma na ĩkĩaranĩria na ateti, ikundi cia andũ ethĩ, arĩa marĩ na mawathe, atumia gatagatĩ ga ikundi ingĩ bũrũri-inĩ. Riboti ya mbere ya kamĩtĩ ĩno yarekereirio kũrĩ mũingĩ tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka wa 2019 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi. Let us now be mature. And I appeal especially to the political class. Don't divide these people, they don't deserve it. Thutha ũcio mũingĩ nĩ warĩ na kanya ga gũthoma riboti ĩno mbere ya riboti ya mũthia kũrekererio. Mweri wa Januari tarĩki 13 mwaka ũyũ tũrĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ongerire kamĩtĩ ĩno ya BBI ihinda wĩra-inĩ wayo, no ĩgĩcenjio rĩtwa na gwĩtwo United Kenya Task Force. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, amemba kamĩtĩ ĩno makiuga nĩ mandĩkĩte riboti ya mũthia na nĩ meharĩirie kũmĩnengerana kũrĩ President Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ona kũhana oro ũguo, riboti ĩno ĩraninire mĩeri ĩngĩ na kũnengerwo atongoria aya, na rĩu nĩ mweke wa mũingĩ bũrũri-inĩ kũmĩthoma na gũtaũkwo wega nĩ riboti ĩno thutha ũrĩa ĩkũhĩtũkio kũhĩtũkĩra mbunge kana njĩra ya kura ya mawoni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Naomba makofi mazuri. Akina mama nipe vigelegele jamani.